Chefman Super Cup nä icokete with fire. Mubira ũyũ nĩ wambĩte kũrũgama hanini nĩ ũndũ wa COVID-19 kũringana na maũndũ kana woni wa thirikari thĩinĩ wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa ũhoro wa COVID. Ngucanio ici nĩ icokete na ciambĩrĩirie last Sunday na igũthiĩ na mbere na rĩu twĩ quarter finals. Iwanja iria irathakĩrwo nĩ iwanja ya Kandani na Kairi mwena-inĩ wa wodi ya Kaumbu. Macindano maya nĩ marateithia mbeũ njĩthĩ na njĩra nyingĩ. One, nĩ ũhoro wa kũnyihia kana kũrigĩrĩria gũikara me idle nĩguo mahote gũthaka na gũkorwo me active kũhũrana na ndawa cia kũrebia kana mĩtugo ĩrĩa ĩtagĩrĩire.